kuma kwanyu urenda kura kisi tageria wone umawinoke muiretu urenda kura kisi tageria wone umawinoke muiretu kana njugemu iga kunyita ciane nengwa igwa thithi ndigathie kwira mathi uraenererio rare ugokoma kũ macio maũndũra njĩra uraenererio rare ugokoma kũ macio maũndũra njĩra nĩ aku mwone ũranjiguithia atĩ ũrare ugokoma kũ gĩtanda gĩakwa nĩ singo ũranjiguithia atĩ ũrare ugokoma kũ gĩtanda gĩakwa nĩ singo na ũkomire thĩ igĩrĩra moko kayũrenda ngwenda ũrĩa thiginire ndĩraigua ngunyĩrĩrĩ wahutia nderu ũrenda kũrara gũkũ ndĩraigua ngunyĩrĩrĩ wahutia nderu ũrenda kũrara gũkũ mũrare naũ ona ndetĩkĩra ũrare ugokoma thĩ kana kome magũrũ-inĩ atiga kũnjikarĩra kuma wainũke nĩratũma maitho makwa atiga kũnjikarĩra kuma wainũke nĩratũma maitho makwa mone ndimundimu ũranjiguithia atĩ ũrare ugokoma kũ gĩtanda gĩakwa nĩ singo ũranjiguithia atĩ ũrare ugokoma kũ gĩtanda gĩakwa nĩ singo na ũkomire thĩ uma thiĩ ũtigũkoma nawe thiĩ gĩkĩ gĩtanda nĩ rĩakwa etagwo Man Commander Kioy rwĩmbo rwĩtagwo ũgũkoma kũrahenderia ũrarĩa ũgũkoma kũ gĩtanda gĩakwa nĩ singo ngoragwo ndĩ singo na ndĩ singo hakuna mahali unaweza lala all the way kuma kũrĩa mwena wa Kabeti kana Kambite kana Kambeti kana Kabeti ũrĩa kũrĩa Mũthanga kana kũrĩa makara maigagwo barabara-inĩ ũgeria huti ikara rĩa mũndũ ndenda kwamũkĩra thimũ igĩrĩ cia kũnjĩra karibu tena sana good afternoon pole sana thimũ yaku nĩ yakorwo ĩkĩrengeka but on the same no ũkĩhũrĩre tukorwo tũkĩaranĩria nawe na ũkĩnjĩra wĩ mwena ũrĩkũ na karibu tena sana thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ yakũihũra kwagĩrĩte mũno rĩrĩ na ũru niĩ ndio na karuoro Peter Githina ndĩ haha country basi yes Peter Githina yeye kwera welcome asante tena sana thank you God bless you thaa inyanya ina ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Inoro mũciĩ wa tũginotana tathikĩrĩriai kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mũgarũrũku ũyũ nĩ ũhoro mũnene Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ ũndũmĩrĩri uma itũ haya
nyokabi uyu tamenya riri ari ni mari maundu maingi muno mogaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nuona thaici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka no redo metigagira ati guthie thibitari ni wona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kifata ni unywa dawa urumiririe kuria witu no na mundu ena TB na hau wamuona mwire TB inatiba hatiri rutagaja nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inooro FM wĩigwe cia TB inatiba. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice. Timeless joy. Na Pepsi nwe hehete wega fiu oturie nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira thaici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi akenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Ni uracaria githomo kigi guteithiriria muturire-ini wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority niyo NITA ni marakuhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciina indo ciothe na arutani njorua thiini wa honge citu ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citu ni cia Januari, Mei na September o mwaka. Hora 0720917897 kana uchere www.nita.go.ke weyandikithie. NITA, enhancing skills. Here we go. No cio wihokagira aria wendete no ngihokera ciana ciaku cia cukuru no cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata no ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukireirwo we go riu tukureheire we go njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka twina ndereba cia kwihokwo hitukie na itari ucuke muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download we go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo we go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. We go. Somebody, Kuihuria, neko ihuria. Kuihuria. Watanda bagamba campus by Batam solo kutawanyamu Yebyo tewanzijuza wamalamu International love wa jinsigamu Yebyo bewasanga mubaduka matoba Yampa, ye mungu yampa Omutango winga deeper Only you could have my temper My baby tell him bagambe Oli wa somebody Oli somebody wa somebody Era bagambe Oli wa somebody Oli somebody wa somebody Baby bagambe Oli wa somebody Oli somebody wa somebody Era bagambe Oli wa somebody Mwera Oli somebody wa somebody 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 Hey somebody Somebody Oli nziru sanga somebody Ulira
taizo kwa your presence emala nawe mbansi usenjala onotanganya kwenyizo kebera kasimwantera ndeka whenever I said whenever baby whenever my baby tell him bagambe oli wa somebody oli somebody wa somebody era bagambe oli ko somebody oli somebody wa somebody baby bagambe oli wa somebody oli somebody wa somebody era bagambe oli ko somebody mwera oli somebody wa somebody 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 hey somebody oli nziru sanga somebody he says my Shiba somebody Rwemaro waruto thiko 13 thiru na rwero wa 1 million rwe 1 million wa macaria na miaka 5 rutire wakinyia mipi ni watu mnatakanga haje. Good afternoon Getao, how are you doing Getao Digital? Hi Joy, I'm very fine. How are you? Niko salama sana. Umekuja? Nimefika, niko huku. Na good to see you. Good to see you too. It's always nice. Go spend ka evening na Joy wa Masharia. Ulikuwa gatoke Ihoria. Good. Na TBT. Karibu sana. Live mwana wa Facebook ya Inoro FM, mwana wa YouTube ni Inoro FM. Kwa the live no do wa show ya muthenya wa umuthi. Na ona TikTok twekwo kwa wige. Wow. Muda search Inoro FM. Na muda wothe we online thaisi. Ndamucokeria ngatho ndamunyita ogeni. Na aigwende twari othe akiri. Yes. Na karibuni sana. Asante. Ini njeta Getawa Melon wa digital. Na niko huku. Thank you. Karibu. Getawa Jawa Masharidi na uru zitago Getawa digital dagia Melon Getawa Melon. Facebook live ni atunyita ogeni kore mwana wako dogo wetu, YouTube ni atunyita ogeni ona kore mwana wa TikTok tongo follow Oya somebody na muthenya wa muthe jugire digioka de woika ndu wa maundu matiganete nenyendaga gukorwo ngithia oguo ngeiguira andu marenda kunjira atia wa macere tondu nyumu wanjiriria all the time gutire hindi kimwe kiiganagia no nginya ugakorwo na arata ari orakinya andu kamera moke mukamamenya tole no makimenyanaga alasi. Yes sir. Good afternoon. Good afternoon wa Masharia. Niki wagethekerera wagitheka ndona torenda kunjika interview uliganira kwambia ciume na ende right away oguo we itorore mpaka zandani ndamenya muthiri ndagwika interview umuthiririe nawe umuthiri ni ndegete-ini umuthiririe nawe iko nini na juriro tada kurio menyo no nginya lazima niulize nenda kumwira arasinya rangorete inbox akae mukana athekire ngiuma baru we wokire na ujanja muno we otherwise utike na uru yidi na uru karibu sana ukuni kwa Inoro. Yes. Geithia amashabiki makumere we goko areke ciumenene nao na ketha makikumenye neguo yes otora ndikimwiraga ni njitago alasi goko muthe tigwa ciumenene ni kuihuria toraihuria please Joy wa Masharia na mukiigwa mugeithikite muno kwa jumla o kuria guothe mangikorwo no kuria mwena ule gutokoragwo na Team Records Good mashinani agoko Kenya na Team Records Good diaspora ugwiciria nginya kuihuria nota guo ithu twina mashinani diaspora guothe twina nginya Sierra ithu ni kuo twerekeire tunaenda alasi. Yes. alasi ne eu ne mwanake kana ni muthuri muthuri ni muthuri dige kurenga mwaka awe niki thoko bado ti njoru uguo no ni mwanake muthuri kuma kuria mwena wa Murang'a County andu etagwo Kamacharia waingira uguo thie hau uguo mukui ucio niwe alasi. Kando na hayo akoragwo agituma maundu ngurani aingi manjuita mundu areke ciumenene kuhunga andu mahuri muini na kuhaso hapa kule ucio niwe alasi sana ri ni muini kana ni kuhunga kuringanaga na season kuringana na kimera kwa kimera giki ri gwiciria ni kuhunga tugitukanagia na uini no kimera kiu kiana hau kabere ri manjui na uini muno mako ina uini kuma kuria Murang'a na ndio mutangathi we korada kudunya ira Jeff ni anathikiriria
he mana nyonagwa kule uguo Talanta mtani data judge na bado de TV host wa kifindi gya koragwo ho session fulani ikoguo ngoragwo kuwa handu hothe andu marekenera ri handu hothe na mbeca ndakuona ramuranga tuko twibangite niguo women rep waku ni beti ndirona taturathie sawa uria doria nie ndithuranagira kuu ukumuru wake ndanoti nie ndithuranagira kuu wandu woratuma tu nanga maito mumbi wa thurire ucio watuma tu turie mboco menya nejikite research na ne titaireka ati acha tijega oguo kabaki ambu kwena jiko niko uko we bwacha tuache hizo story otherwise mundu gwitu ala sim andu ni moka muno mamenya kurereke ciume nene na makimenya muno kana andu mauma nacio tani ni njukite ku na no wekire wega muno na by the way kegucokerie keguhe mahua maku ndagikeno toguka wokire kabandu mamenye ni wateithiriirie muno kurehe mbeu njithi ni wanjikagiria andu na ndio watigire niki mandakaririe ni warakaririe ni mandakaririe mbeu njithi ni mandakaririe ndonete urakarite tabomu tani ciume nene we nenda weka interview taganiria yoyo nenda weka interview kuri aini managutwara atia aini ni aini na ini mareaga ngima no tutitwaranaga na uru ndi warata ingi otoguo wauga ona wewe mundu warata ingi ndi warata ingi na no tutwaranite wega na tiganio juga tigane ngai eroreri na thikiriria na aini acio moka kana ndungurani ngurani ndigwicia ni kungirereke ciume nene koguo ni andu acio the manyitana thini wa content creation to ni ndenda tumirore muno hari mbe unjuthira thikiriria no nyende hihi tondu ingi magwiciria ndirihaga ndikatia we ni gwikire maundu mari ungiuga content creation ino ni ndeheire kina na kina na no njire mbe unjuthi makoro magi create that opportunity ya gukorwo magika maundu online. Content creation is sawa muno tondu wa mbere korwo ti content creation iyo ri igira inoro ndigukira muthenya wa muthi tungicemanagia na kuria Murang'a hihi tukigaya na boco tukiorania ciaku nĩ iheire tukihoya na kiria thiri ndiratherũkirie no content creation niyo ikinginyitie ingiuga niyo ikinyitie haha muthenya wa muthi and it pays tondu ni ngireaga ni ndihumbaga andu akwa matikiagaga o kanyamu magituane kwaria no mauge tuke handu aku ni wauma nacio niguo uma nacio pio andu akwa maragithikiriria muthenya wa muthi ngigwiria team Rekes Good diaspora team Rekes Good team Rekes Good mashinani andu akwa ri andu akwa ti mashabiki andu akwa no wewe ukindora urona taigiaga andu atiriri no uma nacio ndirakuria ukindora urona taigiaga andu tutingimenya muno tondu ningi arumia Murang'a mati trust kaga muno we ndugathukie kiria we meho no tikuru andu mari oho na matire na uru kade kwa gorogwira ujike interview ready aku mahana atia muthenya wa muthi matigire mahana atia kukana kwa hutu na truth tita guku geria serakagereire challenges thini wa content creation tugiuga ni taire kuonete yuko na hama hewa na kinya handu ku kafa tagiambirire content creation ino kafa igire na wironge ekengwire ono muthi ni wiriraga ti kwirira tondu ni ukiraga rimwe karigwa atiriri no ni nguthi haria tondu ti wira ti kawira ni wira tori ungi na ni ugubatara gukorwo wibangite ni urabatara a lot of energy koguo rimwe ni uiguaga to kunoga no waririkana maundu wanerwo ni andu mundu wokire haria gikwira ni kuma show yaku ni ndonire kina na kina kuhitukira show yaku ni nderutire ona nona waririkana uguo ukaringa muringiti ukaingira hari uguo but no challenge taire ingi muno kugia kana gukinyira artist mwiroreri niona ni arauga turehere Joy nake Joy akahorerwo thimu akauga
Ndirona ngiona ati mwekaga atia kou eke tumenye nigukubanga mweri umwe mweri iri mieri 3 ugabangwo miaka mwiroreri waku kana muthikiriria waku akona tora mubanga thank you agoka inbox akambia gukuruma wetarora ngania ni arekiri ati utamwetete so icio ni challenge cia kawaida but then again hari aria ta Joy wa Macharia makwiraga we mundu uyu ndirona agikona nona ndo host uyu kana mundu agoka inbox akauga ndehoya njuke kuria gwaku jaria na andu akwa wow yes and again content creation tondu wauga twari in general yes machini taru andu aya maratwirorera online ri tiga ndirona mwena kamera njega na mathimu megega ri ni wamenya matingiatuona look at background yeah good stuff do we data icio ri ukikorwo wauma haria Murang'a na nduri ri ukorora nako I know yani maundu magakorwo momite muno maundu magakorwo momite thini wa interview icio ciothe waneka ni ha ungiuga pio ni hakurituheire he ni nyingi ire imwe tu ugaga ino ma ire interview kurituha hau kana kurituha thutha wa interview either way he interview wekaga mundu agoka na ndikugweta no ni hana ndagitari aca hana ndagitari we to describe ni to kunywa na wakiri matisheaga kiria cia clients no he interview ukukora ni weka mugakena muno mukerana na directors aku hau hana atia hau masawa mundu akuitururite no kumbe ni gathaburi kamucinire haria ariganirwo ndiuma njugi oguo no auga akinya mucie ciria sino wa Macharia ngane ngwiri ni ndahuragwo renga hau agokira rucio agakwira angane ngwirire ni ndari mwena uria ngioka mwena uyu ungi reke tucokere nyamu iyo mutumirire resources energy mwatinda hau mugika ati get disappointed ikorera so ni ngwicia ni indo ta icio na nduguka magakwira ndukanjurie kina tawa Macharia to ni kwanya ni message dute message acha cheza chini alasi nitukoe andu ingi moe we wireke ciume nene moe we ugita muini ukamuria ciuria ndio kana andu ni moe urio a big artist nikejugi oguo aherwe boro mwe ndira guthaka tacokera na a big artists mimi ni noma si noma wewe ni noma mimi ni fire si fire wewe ni fire mwambie keguire ndio kana ndu igiri moe rwiboro ni rwaku utia ru ni rwo rwari ya Murang'a liga bokanega kinyando ta none rola si wareka superene afadhali nisunge mali anataka yule working class mwenye gari ya kifahari anasema mimi working class afadhali nisunge mali anataka yule working class mwenye gari ya kifahari mangoma zangu zote zimekuwa dedication to her nimejaribu kamote juu ya my desperation for her mavazi yametumba niwe smart nimenunua nikitafuta mtumba roho yangu imeumia anasema mimi working class afadhali nisunge mali anataka yule working class mwenye gari ya kifahari anasema mimi working class afadhali nisunge mali anataka yule working class mwenye gari ya kifahari
do a dedication to her. Nimejaribu kambote, to my desperation for her. Mafazi yametumba, niwe smart nimenunua. Nikitafuta mchumba, roho yangu imeumia. Anasema mimi walking class, afadhali nisonge mbali. Anataka yule working class, mwenye gari ya kifahari. Anasema mimi walking class, afadhali nisonge mbali. Anataka yule working class, mwenye gari ya kifahari. Anasema mimi walking class, afadhali nisonge mbali. Anataka yule working class, mwenye gari ya kifahari. Anasema mimi walking class, afadhali nisonge mbali. Anataka yule working class, mwenye gari ya kifahari. Anasema mimi walking class. How many years? How many years? A good 12 or so years. No shikinye. No mino kinye. Udhuli ne wangora. No dihana miaka yako. 12 good years. 12 good years. Wow. Na hede ore nire tokire Murang'a kumu lounge. We ediga thenge. Na mwari agana ndumagwete. Ndugwetera ataku aru naku. Etokete gwetha taranda Murang'a. You remember? Yes, I do. Ni udirikanaga? Eni. Asa. Ai girigano ne. Ndio wali star. Kora thaka we. Twasine tone ma. No kavaganiga kurega thenge. Wege wali muguru. Bai nina gathenge. Gathenge. Arute ginya ruthia ruru. Ni rwakorutia umirite. So many years ago. Icio ni miaka mingi. Tukurire riu. Ne tukurire. I know. Tukwenda twicirie uria tugwibanga. Mwena u. We ni webangire. Tatuinire kora cia rwimbo ru. Anasema mini walking class, afadhali nisonge mbali. Anataka yule walking class, mwenye gari ya kifahari. Anasema mini walking class, afadhali nisonge mbali. Anataka yule walking class, mwenye gari ya kifahari. Sema Hey. No ni muhitagia niki kadega kwenda uguo kadeana hu uguo no we itangihura honi ndungimigua aigo kai ngoro cianyu ihuragwo honi mwanathuria story ngoragwo na honi mwanathuria ma story ikara nyumba twirane atia mujengane nini mwambie hari uguo asa hau ni hathirire hau ha wakana ri hathirire ni njuke ndie kiria wethete ni tukiuga okoro ti uguo ri thikuria re wethete eitha we no nginya uciethe ni sawa vijana boy child wajitume karibu wa kitwa te uguo mafio it was true story this one that song true story nginya watu ka emotional ndugatumendere ndaririkana handu hau nyekuhuragira thimu riu ai tono muthe twakwo ni akuhura Deinoro ex waku but it's a true story. Wow. In fact mundu atumire nyandike rwimbo ru ni Major tondu ndamuheire karugano. I remember handu twahitukire ngigua mauga gicoka ngithie ngigeria kamundu gakinjira we ukona nini ngithigira he Major story yo and Major akinjira we we mundu mukigu muno waga kwandika ru rwimbo rucio ni ngandika we utuko ucio ndiekire undu ungi kairitu kauru karuta wira ku muthio turari nae no we no we atira hana mugoyo haya kiria hapa pia huko na dread sikuwa na dread hapo riu ndahana goguo hano muthi no nime cianjire waje hiya taruta tuone ndaugire metho ikare na njuire tuone turakibicana niki taruta tuone kana nduri na dread ndirejire riu nie na Pastor Ng'ang'a turorania hapa ni kipara gatiriri wait a minute ulinyoa si ndio what happened uguo kuigwa wanogio ni macuiri kaugo wethambage mwiri kuma haha mbere ndũrethambaga mũtwe ti kuma haha ũrethambaga kuma haha ulinyoa si ndio ũraciendia kana njigua dread ciendagio ndio nacio nindicigite wega why did you kwa nini ulishave why kunoga ni miaka mingi titare almost riu kuma hau rwimbo-ini ruu
neho like 2 years from there neho ndekirire dread koguo ni miaka 10 na kindu ni kuigua nogete mutwe. Change is inevitable. What do you mean? Ati what do you mean? Muthuri nduhana wega tutigire ndokanume okay okonuma Kai. Okay, dread ni kusi ari njega. But it was very nice. No. This is nice. No, rutaregi mashabiki no matinona. Ai, ni mathi kule online. Kule mwana niguo maruga by the online. Tuko online Facebook, YouTube maruga ni marenda kuona na moneka nawe na kiharata Jomo. Jomo no yake agira kinya arorete na thutha. Ucio ri. Ucio yake ni tutigereria haha. Ketuone yaku. Ucio no amya ahana uria wekaga njugu. Ucio ni wako konyoro. Kasuire gake ona no maikie na kiria. Ate Jomo anatia. Ate Jomo le. Agethi kwenjwo ri. Ate sokoro go horo wa njugu. Akonyora. Ate njugu wekagwo atia? Akonyora gugu ta njugu karanga. Watu wanasema utoe kofia hawajaona. Rose Muigai hajaona. Tura Mike David wa Johi tupatane online. Rose Jenga anasema pia yeye hajaona. Maroli ya kana view na kiharataki ya Jomo alasitoa kofia to confirm tena. Tura Mike Njoki anauliza kwa nini tu ulinyoa ado kumona online by the way yana karujuri nitazi yao wamejam nitwambie voting David wa Johi meda Njoki ni gushokia makwire hau haya David wa Johi atujaona ate wachana na Jomo wetu kabisa Ida Nyams niguo arauga kora muri wa Facebook wacha tuone mukwenda kuona na asicokie kana mutikwenda kuona aikare uguo maikare hau uguo tukirikia tafaria ne nguruta Steve Touch atoe Robert Mwe atoe yo masharia we achane na kababa Jomo atoa kofia Ian Gush niguo arauga David wa Johi toa Karanja Smile toa Steve Touch toa ani marori atiriri ura siejire nikiwaga ukarega kuruta kofia ona muno au gurtito ohani ni tutiothe no ni ngwenda kuona ginya na hari ariri ginya na haho uguo wewe ni mtu mbaya wewe ndio mundu mwega na ugatheka ndathi nitona nei Aya kama zakani we ne wiru we naguo Joy andu ta inyue ni nyu tura mutangete mabururi uthi na mimi nikio mazia kona kuacha isi wana gwiciria ta mundu mugima magai excess gukira Kautare da tuhana ne Joy diana uguo he alaini yaku atwarire ku Mami akafanie no juge ne genetic no juge ne genetic no giuga ne ki na no juge go no riu eri akukongo ne kanyia muro azio rango ejide atigiro kirumi ndakaneje mwana wa mundu ungi uguo ndainuka usijali yako razime na kaswire koru itikega ngaraoka ne kamuranga nikyo yato bathege uguo Meto suru to muranga to ko duhana ate. To bagari tu ho. Ka ukagarithie gikuroti. Karema. Wekira ngofia kanyitie. Bakare. Jitra ikamode hege sanuri. Kithika Monday is around wacha nimitafute. Onaro no alwa mudo gwitwa Alasi, no rwa Alasi rwita Jerusalem. Kikuyu version. Mananie tohara nagananie derauga hahati hakwa na wodamaki oyoti wakwa roga mananie tohara nagananie tohara nananie tohara nananie
Jerusalem. Hallelujah, nderona Jerusalem. Kearoro katoino, nderona Jerusalem. Hallelujah, nderona Jerusalem. Kearoro katoino, nderona Jerusalem. Nderona nderona Jerusalem. Kearoro katoino, nderona Jerusalem. Hallelujah, nderona Jerusalem. Kearoro katoino, Jerusalem. Moshimonene Rora manane Twara nanane Ndoka digene Jerusalem Moshimonene Rora manane Twara nanane Ndoka digene Deroga hati hakwa nagodhamaki oyoti wakwa roga mananye twara nagananye deroga hati hakwa nagodhamaki oyoti wakwa roga mananye twara nagananye nake muthenya wa umuthi etago walasi andu ingi mamoe kada ya reke shumene ndakiuga ndimureheo umuthi nigetha mashabiki make nake makeigue ndeto ciake kuma kuri we so far so good andu karaga tukenia muno ni gukwire korwa ati ni arakinyire handu arauga we atuike Samson twagere kumenya kana Dalila ni orarutirio horo ucio kana kuragithiria atia tiwe Joy hadi atibia wewe si ni wa Murang'a. Sasa mnataka kumaanisha nini? Ni ndirigiraga gacuri gakwa nani kana uguo nikio giatuma theke kadikania de primary. Kai dare video neno. Yeni. I was very big. Wait a minute. Who is this? Wait a minute. Doko wari kuo. Are hau. Pia kiremo no rumono niki gwathire. Otwera. Oteswa ni mapenzi. Andu matingimenya ri haha ucio ni uria ndicagu twari na riri kagwathire atia guconwo nini uria turakura ni gutwira kinya DJ Flash Samido na Simido no thaici nowe wagirite wenge othe ti njega giothe amacaria ri no sawa, it's okay. Ona mzazi tuva. Such is live. Na niwe wego kuona ke thaisi twinake tuiganagira nake tucemanagia nake parking we Radio Citizen. Yes. Haya tuthite na mbere wega muno makiri thiini wa tabarira yako ihuria ni muthenya wa Thursday. Muthenya natuga ni muthenya wa kwarania na youth. No nginya tungeigua kiria maracora kuria matura-ini. Ni ithaa ria kuihuria. No wega nguririkania ati muthenya wa umuthi muthikiriria mwende wa Inoro FM. No ukora wi itari-ini ria andu aria othe mekwihotanira thiini wa Rembesha Maisha. Mabataro ma mbeca riu maigite muno kwa jathi ku ici riu guthukite guthukani na batara mbeca every time thiini wa muhuko waku tarucia na cinukite nyura batara na mbeca hindi na cina cikire kuria mucii na ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ gũgũtugana atabarĩra citũ ciothe thĩinĩ wa o mũthenya kumagia ciringi 10,000 50,000 200,000 2,300 na mũthenya wa Saturday ũkĩhotanĩra 1.5 million Kenya shillings na nĩ ũhũthũ wa maitũ nĩ ũhũthũ mbeca ici kĩrĩa ũreka no kũhũra star 272 star 1 hash. Are we together? Urahura star 272 star 1 hash na urucoke urumirire mitaratara oya kanya gako nawe uthake wihotanire Rembesha Maisha ne tukine gathorimo ne BCLB ne kanegerio license number ya 199 muthako uyu ti mwagiru kuri mundu takinyetie miaka 18 menya wega ati ciothi no cigukwire meciria kwa uguo fakire ubati gwika no guthaka no thake na wigiririki
ceceni hakuhĩ nawe. Na toguo wika no wega ngũri ũkoragwo wĩhokeire andũ arĩa wendete no ũcio wendete mũno agĩkua ciana ciaku mũtumia waku kana we hĩndĩ ũrathiĩ wĩra-inĩ ona kana hĩndĩ yothe wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya wa mũthenya ndĩragũmenyithia ũhoro wĩgiĩ We Go nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashbacks mathiĩ thabarĩ ciao na We Go. Kũihũria nĩ kũihũria. Kĩrĩa ũreka no kũ-download We Go mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa gwa Play Store kana App Store na ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20-425 onayo kuo no shaba Inoro FM. Download We Go kuma Play Store kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 20-425 onayo kuo no shaba. We Go, let's go. Good afternoon. Inoro FM. Aya, nĩ ndĩrenda ũthiĩ bũrũri wothe kũrĩa ũkwenda gũcera. Urenda gũcera Jamaica, urenda gũcera Dubai, urenda gũcera Diani, urenda gũcera kũrĩa guothe urenda gũcera nĩ ũgũcera nĩ tondũ rĩu View Travel nĩ gĩũkĩte nĩgetha gũkorwo ĩgũteithia gũkorwo kĩhingia mabata maya ma gũthiĩ gũcera kũrĩ na stress iria wĩna cio cia o mũthenya na kĩrĩa ũrabatara nĩ gwĩka no kũmahũrĩra 0703-254-254 ona to kũmahũrĩra by the way no mandĩkĩre nginya WhatsApp na nĩmegũkũrungĩria kana mwaranĩrie nao wega mũno makĩria. Ndakwĩra o rĩngĩ no ũmahũrĩre kana ũmethe na WhatsApp kũgerera 0703-254-254 nĩgetha mũkorwo mũkĩranĩria nao na njĩra njega mũno makĩria. Tugaga We Go, tugaga View Travel nĩ gũgũtwara nginya kũrĩa iroto ciaku cikoragwo cikienda gũkinya. Sawa sawa, are we together? Passport ready, hassle free. Na ũkĩririkana no ĩgũtware kũrĩa kũrabatarĩkana visa na kũrĩa gũtarabatarĩkana. We nĩ wokuga kũrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩtwa. Ĩyo nuga gatagatoero karĩa gagatheri kanoe ndakuona ngagĩa appetite. Niĩ njĩtagwo Franje wa Magĩtaũ, kazini ya Ng'ae na mũhaki wa Tata Jambi, no ũrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Njĩtagwo Mũte wa Njogu na nĩ nyendete show ya kũihũria ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Kũihũria mũgatinda mũrĩ akenu atĩa ũguo. I'm telling you, thank you gatho cia mwanya mũno makĩria LC kana building. Twagwĩta mgenge yani njĩtagwo ũguo nginya mũthĩ bado mimi ni mgenge mtigaoneka jamaa kamura ng'aria mugeciria mie na uhote kurap nie ero na ara ni kodisha ate itigedisha ate kuna riko ero na ara tika umoja taka arasi tuzokera rege hau ate niki gitange gutisa ni ero na ara Ndiye kore gothi L na R miuge ugo wauga niki gitange gutisa kireko turaria kireko ero na ara Ugetizone ero na ara Digetizone ero na ara Dogi uga shule Mimi mgenge shule Alasi Yes Arasi Za TTR Ala Arasi Wage jira nani juge ero Ehe tauga ero We juge atia Ero Ero No hote kurap no amya kindu taramenya ni atiriri mgenge gutuika mgenge tonginyo tonginya tira thina no turandesta wendu rwa muranga kura ya kutia muranga ndingikuhutia yo ndingikwa yakwa ndingihe ndumarauga mesa tonginyo rap kuina mundu ta flex mundu ta pilipili bado walikuwa wagenge kuina kogo ni dig rap no ina na sio rapa mi huwa na imba na toka Nairobi mi si wa Muranga bana yo dokega na nigugere yo okay to the boss mi sio rapa mi huwa na imba na toka Muranga mi si wana ibana walikwambia unichore ati you boy ni bore hakuna na hakuenda kole yo we kwa sababu angeenda kole angeku le na ungemwambia niokole kwa sababu ya le na nini ingine na kole hiyo kitu achia akole kwa sababu yo hiyo kitu achia akole
Edi oguo ni gututhiete. Oguo gututhiete. Na saa hizi ni kuihoria oye. Yeah. Kwa sababu kuihoria ni noma, si noma. Ni noma re. Ada matikitu zida. 14 bora siku. Mimi nakwambia Jo. Aroro. Top shotter. Top shotter. Hizo ni droga imani. Sasa wakitusupport walai. Naenda mbali na tuzirudi. Agamure akanyama. Zetu aroro. Zombo tote. Atoboi. Zombo tote. 14 bora. Supu. Sumi. Marugata. Aroro. Ala si utoboi. Atire Joy watigirere. Ke. Kugucia. Miaka fajorie. Top shooter. Tondu yakutia gutogererio. Ino ni akuma kuria. Wipetula mwenyewe. Yana nini nyona ari mwende guruka. We. I'm telling you. Yes. Haya, kiuri kia muico kamira turugiti itha mundu gwitwa Alasi. Oria tu. He mundu wi handu. Ndathire thukuru. Ndathire gutiri kosi ekite. Na ikarite mucii na ni mu Gen Z sana ili mimi ni kidogo najua zisi atuelewe hizi mambo alongilo nini ona ungimuteithia umwire ni atia ni ka opportunity kariku afatie gukorwo kioya nigethe teithie ni wa muturire wake as a content creator. Gucia no woria kiuria kiega muno na hau uguo tuma wa genge ni waigwa ndauga walikwambia unichore boy hana class na hata hakuenda kole. Yani okona kitu advice tatike corrupt. Odegiuga ni atiriri. Always use what you have. Kiria we na kio guoko gitumagire to ginya okoro ati no wathie campus no wathie college to ginya okoro no woka Nairobi no wathie Mombasa kana town ire ngenene hari ori Ngai no akurathimire o hau. That is true. Na kiria we na kio gitumire ni kuruga oi ndwambie kuruga nduruge cabaci wenderia andu itura ni gukama oi nduthi ukihuraga hodi ukamire andu kiria we na kio guoko ona mutha ni oririo ni Ngai niki kigunyitite niki we na kio akiuga ni kamute fulani kau karingire ciama cihana atia muhono kufio ugaemeni amen kioreja. Yes. Ungithina mbere uguo ri ni kuiga ginya kanitha waku ndakwira. Thank you. Yes. Tugucokereria kahinda gatari coho tondu thaa kwira njira ni thaa kenda ithaa igima ni riathira oguo mathaa turamenyithio ni Inoro FM at 22 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo eracinamu. Inoro FM Inoro miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩeranĩire atĩ nĩguo gwakwo kambĩ igĩrĩ cia maobitha a borithi matũũra-inĩ ma Seki na Arjiju mwena wa Laikipia ya rũgongo nĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Mwerekera ũyũ ũgĩũka thutha wa obitha ũmwe wa mũhohio kũragwo na wangĩana maragurario nĩ ekinaĩ arĩa maratharĩkĩire kambĩ yao itũũra-inĩ rĩa Shulmai Doldol Laikipia ya rũgongo. Na akiaria rĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia hĩndĩ ya gĩikaro na honge cia ũgitĩri na mũingĩ, Murkomen augĩte nĩguo gũkorwo na birigiceni ya maobitha a borithi a kũramata mĩtitũ nĩyo KFS na abirarũ arĩa mekũhamũrithia mĩitũ mũtitũ-inĩ wa Mukogondo ũrĩa wanahũthĩka ta wĩhitho wa mĩitũ ya mahiũ. We have agreed in the security meeting that the next 2 months those two camps must be established. As you know, 2 days ago the camp that had been established in Seki area was attacked by bandits who know that
as a result of establishing that KPR camp, it was going to block them from accessing homesteads, ranches, private and commercial ones. They know that route was being blocked, and that's why they viciously attacked the camp without stealing any livestock, just to attack the KPR officers, whom unfortunately we lost one officer, and about 4 of them are in hospital here in this town, and I will be visiting them later to see them. And I just want to say this, that corner is our remaining challenge, and I assure the people of Laikipia and the country that concerted effort, multi-agency together with KDF and Kenya Forest Service, we will take over Mukokodo Forest that has been occupied for many years and has been used to as a safe haven for criminals to attack people in Laikipia and also in Meru side. Ona thengia mutongoria wa bururi William Ruto kuruguria uthondeki wa barabara ya kuma Ilasit Rombo kaunti-ini ya Kajiado guthie nginyagia kaunti-ini ya Taita Taveta mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu, mihango ya uthondeki wayo ndiri yarikirira na ikari marauga makoretwo maritohirwo muno ni mithiire na kuremwo ni gukua mirigo yao kuma migunda-ini wa Chuka wa Kiari ni aramurika makaya mao. Muingi wa Rombo gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya muhuro ni matetetio ni guthukanga kwa barabara ya kuma Ilasit guthie nginyagia kaunti-ini ya Taita Taveta, makiuga ona thengia wa President William Ruto kuruguria waki wayo mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu gutire ugaruruku monete. Hii mambo ya hii barabara kweli imetupa changamoto sana, kwa sababu walikuja na kazindua barabara, lakini mpaka sasa hatujaona kile inaendelea kwa hii barabara, isipokuwa kuna vile tuliona magari zinakangua barabara, lakini kweli tukiangalia kweli hiyo si ujenzi ya barabara. Kweli inatuogopesha sana kwamba hii barabara siji kama kweli tunatengenezewa. Kwa section ya bodaboda, kweli sisi kama bodaboda tunateseka kweli kwa sababu ya hii barabara. Tunateseka kweli kwa sababu kweli saa zingine unatoa mzigo huko mashambani, kweli ambako ufikisha hapo town imekuwa kazi. Na kuona gicunji kinene kia aikari guku mehokagia urimi, maugite ni maragia na ihinda irito kumira irio ciao migunda-ini. Tuna changamoto sana, kutoa mazao yetu shambani imekuwa ni shida. Tumekuwa barabara hii inafanya tuuze vyakula vyetu kwa bei ya chini, manake hakuna watu wanataka kuja kwa barabara ambaye haina lami. So mimi naomba serikali tukumbuke ile ahadi ilitupatia barabara, tunaomba uweze kutupatia. Tuna changamoto sana ya kulima, kwa sababu ukijaribu kulima sehemu ambaye ni kama kule chini, tunakuta sasa hata tukija kuvuna tunafuna gari azingi kule, unakuta sasa ni tinga zinakuja kule inatoa hizo mzigo, unakuta kifika mahali ambayo inayofaa tunaumia sana, kwa sababu tinga ndio inaenda na hiyo chakula yote. Ni kumana na uguo riu moritie thirikari kuhingia kiraniro kia uthondeki wa barabara ino niguo kumaura murigo uyu na kumahuthiria mithiire. Rais alisema kaanguliwa ama ni lami anaweka. Juu hii kukinyesha hakuna kitu, ni kuharibu ameharibu. So tunaomba kama ni lami tuwekewe lami. Hiyo ndio tunalilia tu watu wa Kajiado Rombo. Gerifotera Inoro FM kuma Rombo Kajiado ya muhuro getwo wa Chuka wa Kiari. Ona thengia ya thirikari cia matura gukorwo igitetia thirikari nene ni undu wa gucerithagirio gwa kigina kia igai, Akenya ni muritie thirikari cia kaunti igie na uigiririki wa kigina kiria mamukira. Aikari mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru maugite matikoretwo makiamukira motungata makinyaniru kuma kuri thirikari cia kaunti na muno makiria thirikari yao ya kaunti ya Naikuru. Riu marakiuria tongoria kaunti-ini yo kuigiririka na kigina kiria mamukira niguo muingi hote kuona motungata ma thirikari cia matura. Jetagwo Githuka wa Mbui, no ndoria ingiuga thirikari ya kaunti gutire mbia ibatie kuongererwo ona ciringi, tondu iria mena cio matirutite wira nacio tukaona. Ta riu tungirora tauni ino ya Moro, matawa ni mahorire, matawa kuma 8 uguo matirona thiini wa tauni ino ito ya Moro. Akorwo ni mitaro ni yahingikire, mitaro yothe ya gutwara mai magiko yatuikire mataneti maciora, mikora nyongo ona ndino ho iciaranagira kuu cikorage andu wira-ini. Riu tutirona hena kihoto gia kuongerera thirikari cia kaunti mbia tondu matiraruta wira. Njitagwo James Githenji ndi muikari wa guku Moro. County government hatiri undu maratuteithia na makoretwo na karugano ga kuga atiriri government, national government ndamongerera mbeca, ndiramacerithiria mbeca na ngakimaririkania ona iria nini mahetwo ni county ni national government
tutire twa feel impact ya mbeca icio riu kwa ihinda ria miaka 2 kana 3 kuma riria Moro yatuirwo municipal ni twerirwo ati turiheagwo 100 million per year iria ciriokaga guku gwitu nigetha cigatwikira maendeleo no kuma riu miaka iyo 3 hii ni gugiukite milioni 300 ona tutire twa feel impact ya milioni 300 thiini wa itura ria Moro ici no ciigwatio makoragwo nacio cia kuga ati mbeca ni matiraheo ni national government uguo ni maundu makoretwo ni kamutugo koguo thirikari ino ya county government ni kamumenyero imenyerete gagwitagia mbeca no na iria nini mahetwo ri kana iria menacio ri matiri undu mahotete gutwikira nacio Mange maingĩ na njĩra gwithirana ni wona ciehanda thaa 10 wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na manemo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Gicukiro kia meri kia Mombasa ni gitanyetwo kwamukira meri 45 kwa hinda ria thiku 14 ciukite. Hari meri cio 30 cikuite container cia merigo, 8 cikuite merigo itiganite, 4 ciena ngari na 3 ciena maguta. Kuringana na ruhonge rwa kuramata mihango ya gicukiro kia meri bururi-ini KPA, rugete gukinya kwa meri icio ni gukugacirithia mitaratara ya gukuria bururi kuhitukira njira cia ukinyaniria. Maya makianika onjoria aria monjorithagia gicukiro-ini kiu kia meri ni mataririe kugacira kwa ikiro cia wonjoria. Tumeona kwamba kumekuwa na msongamano zaidi hapa kwetu hapa bandarini kwa sababu ile mambo la clearing ambayo hapo awali ilikuwa imepelekwa Nairobi na Naivasha. Sasa hizi tumeona kwamba ilikuja kulingana na directive ya president alipomaliza kuapishwa, alisema itakuja bandari itaregeshwa Mombasa. Na kweli tumeona na tumekuwa na msongamano, tukiangalia malori sasa hizi imejaa kila mahali. Kwa hivyo wanamaanisha kwa clearing and forwarding wanafanya kazi nzuri na pia watu wamepata ajira zaidi. Gorono ya Wonjoria. Muikarigite wa kambuni ya mbegu bururi-ini Kenya Seeds niwe Purity wa Goigirici ni atugite ureganire ndekithia ria seneta wa kaunti ya Narok Leda Maolekina ria kuria mbegu ciothe cia kuhanda ihetukagio ni ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo bururi-ini KEBS. Number 2, KEBS wona gwatuika kwagena center igiri ya KEFIS na ya KEBS ni ikuretanira thina na ni tugukorwo tukireterwa mbegu cia mithemba itemega ile ciumite nja o ile tukoretwo tukigeria kugiria cingire guku koguo reke KEFIS mathina mbere na kuthurima mbegu cia guku Kenya na mbegu icio cia kuma nja ibewe time ore ibeagwa igekwa uthuthuria ure ciagirirwe niketha ikingira guku igakorwo ati ni njitikirie na ni gwitikiranwa na tiri wa guku. Otherwise no muretere mbegu ingi muretere ria mutakabota kuminja kuruta guku ria rugakoragwo tukukiroko giukira wakora ria ringira ni raremireira. Gericagwete KEBS matiri na hinya uhoti na ugiririki wa guthurima mbegu icio akiuga ni arikite kwandika marua ma kuregana na riandikithia riu. Mundu yetagwa Ledema Olekina ni aretete muswanda muru muno kuria mbunge akuga ati andu ma KEBS mambiririe kuthurimaga mbegu ya iruma nja na ndiramwira ndaguthaitha na ndiramwandikira marua na ndirandika petition parliament yakuga mbegu icio ingigeria kuingira through KEBS gukorwo kuna thina mwingi muno tondu number 1 KEBS itinda capacity na capability ya kuthurima mbegu icio. Na mashino moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Here we go. News
nucio wihokagira aria wendete nungihokera ciana ciaku cia cukuru nucio ngihoka akinye indo ciaku cia bata nungihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo Wigo riu tukureheire Wigo njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. Wigo, let's go, here we go. Inoro shesheni hakuhe nawe Netumva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady Mugure wa Karuiru. Arejire mwe ya gukuria tarada cia muthako wa Gonya anyitemi ni magomaithanĩtie thukuru 13 thukuru-ini wa muthigi wa Tatu City mwena wa Ruiru akonora ciana iguru ria muthako uyu kurigana na Joseph Api augite gikiro-ini giki niho makuranagira ciana iria ciri na tarada ya uthaki wa rugby makamathomithia ho magithiaga na mbere kumanora na kunora wathi wao thini wa uthaki wa muthako wa rugby. Ni bitika iria citavanĩtio oro ho kuririkana Stuart Dosti uria uteithĩtie athaki aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkũria taranda ciao na gũthakĩra irabu cia nja wa bũrũri ũthaki-inĩ wa Gonya. So basically what Shamas does is we use the sport of rugby with its values to ensure that we are able to scout for scholarship positions. We are able to impact academic by providing learning materials to the beneficiaries and the students that we work with. So my call to the other stakeholders who are watching us and who are outside there is that when we grow this seed out here today, it's not only a seed that will benefit these children, but it's a seed that will grow to combat several things that we're facing in the world. Climate change, a seed that will grow to combat unemployment. Rigi nene ya bũrũri FKF Premier League nĩ ĩretanyĩtwo kũgarũrĩrwo rĩtwa nginyagia Kenya Premier League kĩmera gĩũkĩte nĩgunĩkĩte na kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.12 kandarathi-inĩ ĩrĩ ya kũrutithania wĩra na kambuni ĩmwe ya ũthithia wa kamarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gatagatĩ ga kĩgĩna gĩkĩ mirioni 45 ikũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya gũthagania kĩmera kĩa mwaka wa 2025 2026. Rĩa mũthia rigi ya bũrũri yarĩ na mũrũgamĩrĩri kana sponsor nĩ mwaka wa 2021 kuria kambuni oro ĩngĩ nene yakanjire marũa ma ũrutithania wĩra wayo na kĩama kĩa FKF. Ũndũ ũyũ ũkĩgacĩrĩrio kana ũkĩgathĩrĩrio mũno na njĩra nene nĩ president wa FKF bũrũri-inĩ Hussein Mohamed. We're excited about the partnership for Kenya Premier League. We're excited about the football development in general, and we are on the rise now. We are going to invest heavily in capacity building for the federation, for all the clubs that are involved within our ecosystem, and all our partners are going to see the benefits and the value that we bring on board. Tugitigana na icio thutha wa gukorwo mambite kambi bũrũri-inĩ turiga-inĩ wa Tanzania magethi mahinya na timu kuma bũrũri-inĩ wa South Sudan, anake a timu ya DR Congo nĩ maigĩrĩire gũkũ Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Itanya rĩao arĩ o rĩmwe tu kũmatha gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia CHAN cia mwaka wa 2024 rita rĩao rĩa gatatũ. Ngucanio yao ya mbere magatukurana na Kenya Harambee Stars akiumia thaa 9 cia mĩaraho kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Wako vizuri, wanafanya preparation mzuri, wanachunga tu ni maandano. For us there is advantage because as along Kenya is hosting us, but I know Congolese there are many here, and I will show the show the way we can do. Congolese there are many, and I think it will be the chance of 50-50. But as a Congolese, I really like Kenya, Congo to win this game. Muthenya wa ira minister wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya agĩcera kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũtigĩrĩra mĩtaratara na mĩbango yothe nĩ mĩega na mĩhũthũ makĩria nĩ ũndũ wa timu na ageni arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia CHAN. Kwa hivyo kila kitu ni shwari na tunakaribisha wageni wetu hapa Kenya na kuzidi kusema kwamba tuweze kuchukua hii fursa adimu ili tuweze kufaidika zaidi ya mambo ya michezo. Sababu nchi yetu ni nzuri kwa utalii, ni nzuri kwa biashara, na kwa sababu tumekuja hapa ni kwa sababu pia tunajua hapa ndiyo mwanzo
wa kituo ambayo watu watakuwa wamefika Kenya. Muthia ja wa bũrũri ateng'eri arĩa megũkorwo makĩhenyũka mahenya-inĩ ma airĩtu kwambĩrĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ no nginyanagia mathimwo jeans ciao cia ũirĩtu mbere ya mahenya kũringana na kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ World Athletics. Watho ũyũ kuma kũrĩ WA ũkĩambĩrĩria kũhũthĩka kũrĩ ateng'eri arĩa magakuruhanio macindano-inĩ ma mahenya ma thĩ ma Septemba kwambĩrĩria tarĩki 13 nginya tarĩki 21 mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Ithimi-inĩ ici airĩtu arĩa makonekana gũkorwo matarĩ na genes cia Y chromosome nĩo magetĩkĩrio kũhũthĩka, na arĩa makonekana mena genes cia Y chromosome magakorwo makĩhenyũka mahenya-inĩ mangĩ thengia ma airĩtu. Ithimi ici ibatie kuoywo oro rita rĩmwe mũtũrĩre-inĩ wa mũteng'eri mũirĩtu. Mwana michezo tokinyia hau nginya thinashara na dakika 30 hwaini ajetagwo mugere wa Karuiro the Super Lady. Netuva wa mathako na Inooro FM. Jitagwo Jimmy wa Wachira na ndimwendia wa Chipo guku tauni ya Murang'a na ndimuthikiria woma wa radio ya Inooro FM kwaja makiria show ino ya Joy wa Macharia marehaga na mundu gwitwo Njomo wa Nyathira ino etumaga rimwe na ngariganirwo ne ngurugaga waru wako gacura ni uri altafarire cikire mikwekwe nyimbo thaka kuihuria ne kuihuria tuaki atuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Waibake modoyo wagai waibake olele ndarathimo Ngai wako andirikana niki atumo tute ngoro. Jitagwo Esi wa Wiri kana Tata Esi ndathikiriria Njomo wa Nyathira na Joy wa Macharia guku Inooro FM tabarĩra-inĩ ya kuihuria. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inooro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inooro FM wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inooro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inooro FM at 22. Ini ule waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutuyo ile hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria.
we makanika kana fundi wa thitima no wende gukorwo ukigia na certificate kana ujuzi wa gikiro kia iguru ufundithitio ni NITA. Hihi ni uratanya gukorwo ugithoma na NITA? Guku ni ruhonge rwa thirikari rurateithĩrĩria aruti a wĩra kunora na kuhiga makiria. Kumenya ici cia NITA, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Na mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko. Njĩtagwo Waithaka wa Jeni kana Kĩraiko Master, na ũrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira gũkũ gwa Inoro FM. Thank you. Gicokereria ugo ni kwa ciuria ciaku. Ni ndĩrona mashabiki ma rege ciumenene kũrĩa mwena wa Facebook live munauliza maswali. Ni ndĩrenda nyinyi mũkwandĩka ciuria icio kũrĩa mwena wa Facebook live aikowe na kĩũrio gĩothe kũrĩ LC kana mwena wa SMS 22989. Gicokereria na mabiri na rĩtwa Inoro nĩ gũthoma ciuria icio ciothe na LC wĩra wake nĩ gũcokia. Ndenda ciume na inyue ciume nao ciothe wĩna ma zote. Kete dikoe ina kumenya umuthi namenya ira uru ni mekora yake ciuria morie nyue ni aguzokio ni muiguga ciothe ni morie ciothe matigetigire ciothe reke ciume nene ciume na mwene umuthi niguo kaire tungoro yakwa nawe umeumbika umependeza ngoro yakwa nawe just a mention of your name napona oya ni wewe ukiniguza kabisa na koma ngala wana reading and right by your side umenikamata mikoko fala wasiwasi sina nawe kabisa kugongewa hata iko kwa picha dede wiki ni oranga bisha unitoki kwa kichwa ningeto nawe ugatwe kabisa macho akili zimekwama kwako kabisa. Unavyoniita my love, ninavyokuita my love, kaire tu wewe, kaire tu wewe, kaire tu wewe. Za gita songa karibu nikucheze mama, temptations kadha but wewe ndo nadai, siwezi taka nikucheze mama, nimekuficha muda mrefu, leo nadai wajue, yani kwa mapana na marefu, leo lazima wajue, kala wewe reading and right by your side, umenikamata mikoko fala, wasiwasi sina nawe kabisa, kugongewa hata iko kwa picha, dede wiki ni horanga bisha, unitoki kwa kichwa, ningeto nawe ugatwe kabisa, macho akili zimekwama kwako kabisa. Unavyoniita my love, unavyoniita my love, ninavyokuita my love, na mimi navyokuita kaire tu wewe, kaire tu wewe, kaire tu wewe, bora kwendete, kaire tu wewe, kaire tu wewe, unavyoniita mapende. Ciuria direct kuma kwa mashabiki nicio turarora ithari na tini ndiraciandika cio me wa no mene tukwe Joy no wetu no guthoma urathoma au ndirathoma na thome kumbe urathoma ngoro haya Tramaiki Jokine na blue tick thiko ici Joy wa Macharia reti yako na ni ugucoketie ni we ulize kako na mtu asking on behalf of Rose Jenga ndigicokirie no mutoko nduma mitambo-ini ni aguthiete kene na hau uguo fata kararire ki ararite ki ucio yaguthia cokerio na hau haya wacha niziangalie kule kwa 22989 John wa Band Forest mitambo-ini ya kugeithia gaisalimia reke ciumenene ndagetheka muno. Hi Karanja, today is my birthday. Happy birthday Karanja. Githĩtigwo niguo haya ati
tura ati kuna hena kaundu turauga au ni inde tukurapagia ti munasema nini hiyo na huyo warekezi menene atulie top shooter top shooter ti shooter Joy niki Murang'a hakuhe na Nairobi gitao kwira top shooter na top shooter top shooter top shooter ni ti shooter acha shooter shooter nikuga theuga ndukirwo ni gitao ndaume nacio gitao nikuga theuga ndio none zata shengo ni ndio na niko ne yako vibe niko mambo iko fiti top shooter mambo iko fresh iko fresh kila ndo kumenyaga ni zero ni atia top shooter ni na aroro ino ndiro nekigo alolo along lilo dagihota oyo dagiuga along lilo ni do ala sitondo ene galimenya muno kongira Joe anada nyitaga kindu ni kunyita agency agere more yake ni once ginya gukira yakwa haya unataka turamaika na kugeithia thank you so much mudo wetagwo haya we dikiroliria cia tudakurura cia yage ndabithia vio Joy muliza mimi atani host lini Julia otha ya rorio kama host ri ni oke DM hare oguo twarie no menyo we na Joa bururi ndakia bekinye kiria ndakia bioke bururi no ginyoke na uko ndakia bekinye matura ni alright vantika ne kugeithia muno makira Julia otha ya ne amwe aria makinyithagia maundu kure TikTok mashare content cia kusana sana one of them by the way na hiki kia akona mtu ni asokirie muno kwani mnataka alasina akona mtu surely mmesikia tu yeye mwenyewe amesema na kama hana mtu hawezi kuwa na mtu kama niko hapa why you guys nikimani kana marenda nyinagirwo ni Samido ndikwenda do kwenda nikiwenda nawe nyinagirwo guo aina gatia ask him tuna pero zikira risho paying you guys content as music yadehire kahinda kau thikũ ici ti atĩ focused muno na music as opposed to already focused na content tondũ kiumia nĩ ndĩragi matha content koguo ingiuga nĩ content na content o ĩno rĩ to kũingĩrĩra kũrĩa streaming services nĩ tũragĩa na brands cigoka on board koguo ingiuga rĩu ĩyo ĩrakũrĩha hau nĩho nĩyo ĩrandĩhĩra bills ciakwa. That is true. Koguo content creation ĩrarĩhaga gũkĩra wĩini waku for you rĩu we no tũgĩkũria atĩrĩrĩ inoro rĩ na wĩini waku rĩ nĩkĩ ũyũ tũgũkĩaria tũraria nĩndĩrakũithabiũ tũtikwaregia cia yuthi na taranda mũthĩcirauma nawe we wĩ mũyuthi I'm very young by the way koguo rĩ rĩu he mũndũ ũragũthikĩrĩria na nĩakenagio mũno nĩ ũtangathi wa Joy ũtangathi waku nĩguo ũrakũrĩha kana nĩ wĩini waku nĩ ndĩrakũinterview kana ũrani interview hau nĩ hakũritũha gũkũ nĩ ũrona ta kwandĩkithwo reke ciumene kana ũrona kwandĩkithwo Inoro gũkũ nĩ wamĩa mũtinahe nginya maĩ twambie hau na mũcoke muge nĩ mũciĩ tugi no tana ona hau nĩ AC ĩyo okay tuginya tetindo kĩngaruko gĩtindo kĩnogia mũmero waku that one it's that one alone that one we ndoka nĩ ũheaga ici ndũĩ ani tinde ũkĩnjũraga kũrĩ ũguo ũinũkaga ũhonete gũtwara handũ ũinũkaga ũhonete gũtwara handũ rĩu andũ ngũgũtwara don't worry nĩ ũkũbanga na lazima nitakupanga yes ainia mareyũkĩrĩria na ainia arĩa agatene nĩ ũndirĩte nao biũ what is the difference tofauti ya mbere ni experience ainia na hau kabere gwiciria experience yao ni ndito koguo na mucokerie wa ciuria ona mwikire ya maundu ni ukona mundu ucio ta kimeciria ni ebangite gukira muini uyu ndireyukiriria
Muicirie wa Waithaka ti wa Kamande wa Kioi. Waithaka no era yukiriria. Aithikio kire munini. No ndauga riwa ino Beũ Njĩthĩ. Beũ Njĩthĩ. Beũ Njĩthĩ ithuire na Lady Wanja na Wangari wa Kabera. What is the difference? No menya hau hena generation ta igire. Hena riu acio wa Kabera, hari riu na inyue na riu hari na aria kahinda gaka aya mareyukiriria. Inyue mutie ti kwiyukiriria mureyukiriria. Mundu kwa komeirwo kweli. Ni makomagirwo ni moritu ma muturire. Koguo meciririe ni kudipendaga ni kuigwa mundu uyu uri ara reason na hihi ona ukirora mutaratara wa mekire yake ya maundu ukona haha ni hatigarite no haha wa compare na ya wazai ukona one mekindirite na ngwiciria ni muturire-ini wothe ona mwarimu wa ndagika ino na mwarimu ufundithitie miaka kibao ri ndungimaiganania na hanini yeni na discipline does it matter? Iyo niyo key. Discipline is the key hari maundu mothe. Ukwambia na mwathani uke hari discipline. Talent ri no tupambane nayo korwo hatiri, but without discipline ni ugwika ati ndingioka haha umuthi ni wanjika interview rucio twambie gucokaniria nenda-ini. That is true. It's not a good thing. Tondu riu ungia kunyona ni agetigira uyu ngoya kumwita akanuma uria ararumite Joy, ngoya kumwita agoka arefete uria ararefete kuria koinoro, ngoya kumwita agoka erekereirie kana hana kaundu fulani. Koguo discipline is a must na gwiciria ni handu hothe ona we ukiina kirabu ungiaga discipline ndigwiciria ni ukuina matuko maingi tondu hakiri ona andu me hau mararora Kajoy makenda Kajoy ategwo kari ti uguo ugategurwo kundu guothe ona haha ungiaga discipline ungiaga gukinya in time gwika show yaku kana Jeff we ni ndona wena ugikira uko wena kiria kimwe urwo karamu kuma le wigirire ungiaga thoma matangatho kuma hede holire atauga ateni utangathaga kuma hede yo ginya thaa ici who's they know content creation kwina content creators aingi muno makiria nigukoragwo muko mwendanite. How is a relationship yenyu muri othe kana we ni ukoragwo wewe kivyako ugie kivyake what happens muko muhamwe kana ni ate guthiaga? Andu ni mendanite na andu ni mari unyitaniri muingi muno. Ndingihota kwaria kwa muno tondu nie no njuge ndi aria mwetaga introvert aria akuikaria muno. Nie ni ngwenda weekend njikare handu ndi kiate hihi ni uhenda iri taturio mundu aca ni ki he muini wainire aca no meta thaisi thaisi tondu na rastari kuhenda ni sawa kuhenda is very much okay tijuru henda iri tatu enda pio tiga thirikari irenda gututhigitha mutwe hau urathie hau wakinya tondu riu ni matuitira mutu waki eta ithuĩ influencers ndiki turakirwo tutigucoka ku influence nyamu ici ni handikito andu igwete ndi hau dina thoma we hau ndunakinyirwo heho guratuika riu ona inyu mutigucoka ku influence indo ici to kuhinda tu we wonire hakuhinda atiriri ndugucoka kugura haria kajointi gaku nduritagio komete ureherwo heho thoma wega tiri heho we mwethere online mwethere kai ni matuhutie yes kiwa kirumi turi ahutie we okay but to answer your question andu ni manyitanagira na njira ndito pio na njira njega muno. No we ugawe introvert? Yes, the introvert no ni nyitanagira kururia ni akorwo na igongona ni ukonyona ku muhewa maingi na kona igongona ni manjita ni ukonyona ku any other content creator ni reka kaundu Monica Kagoni Ngugi wa Karanja ni reka ni ukonyona ku guothe koguo no njuge nitunyitanagira at some point. Kudeal na muini ni kuritu? Kudeal na muini ni kuritu otoria kudeal na mundu ni kuritu kudeal ona mundu wothe ni kugubatara wambe uikie mundu ratiri-ini wone uyu
ndakinyagwo uyu ndakinyagwo ni hakoragwo no rito no aini muri arito makiria ni muri tuhaga ndikora guhenie joy ni muri tuhaga tutiri andu wega you are not good people. No, you are good people, very good people, but mugitwene kurituhira mundu ni muri tuhaga for real. Yes. Nyuri weta muini yakwira ndiguka umwe wake ndenda meigwire tondu majade marehe mugithine nigetha ndigakorwo ate nie ne nita marehaga ndui ati turehere ng'ania gamuhurira akarega we ni onaga mathina ta macio maregaga muno o toria ngwambitie kuga na haria kabere ni makubanga gokero ni ngakubanga next year ni ngakubanga kiria ni maregaga hari aini aritu he aini ono ngigeria atia na he metekagira na ndagika ya mbere he magwethaga but akurituha meho gakundiwe gakundi gatari kega tunarudi kuna mwana wa Facebook na wana tena sana mwaiguira mojeraga he moiningania mugithi amure akora I cannot make it runimenyete hito ya wendo wa ma uthakati wa maitho ni ngoro ya mundu tiga kuhoria thimo johera twaranĩrie ngoro twandekerimo johera reke mare waniambia mimi walking class ukaniambia nisonge mbali najua hujambata working class bado mimi na imani sikio la kupa kweli halisiki dawa bado na kutafuta kwa kweli kwangu wendo dawa nowe maitho makwa tumonete nowe ngoro yakwa tuyendete nowe maitho makwa tumonete nowe ngoro yakwa tuyendete nowe Korone ando moradio matingedanie nawe matuko maito mothe twikaranage utuko na modenya kahora gotare ihenya wetaka ngona thenya ndakona niega kena waniambia mimi walking class ukaniambia nisonge mbali najua hujambata working class bado mimi na imani sikio la kupa kweli halisiki dawa bado na kutafuta kwa kweli kwangu wendo dawa nowe maitho makwa tumonete nowe ngoro yakwa tuyendete nowe maitho makwa tumonete nowe ngoro yakwa tuyendete ndugioke hare niereke maiguoguo ndugioke hare niereke maiguoguo ndugioke hare niereke maiguoguo ndugioke hare niereke maiguoguo Tago alansi kana rekeshume nen Mode turaigwa nake kiria tareka no guturugira na nawe gagwira muthikiria mwende no uthie kuria guothe ukwenda guthie thindo at View Travel ni tondu riu ni ukite hakuhi nawe View Travel ni rakuhingiria mabataro maku ma gutuga ati ni uguthie nginya kuria Dubai ni uguthie nginya gia Mombasa kuria guothe gurabatarikana visa kana kuria gutarabatarikana ni uguthie ni tondu View Travel iri ha nigetha gutigirira ati umetembea kila mahali. I'm telling you that fata ni ukorwo wina kibande giaku fata ni ukorwo wina passport yaku
na no marire kugerera 0703 254 254 and let's fly not by let's fly turone ala si twari r and let's fly dota kugo givesirio doge kugo no marire kugerera kore wa WhatsApp na tugo wika na ukimahurire thimo thini wa 0703 254 254 view travel passport ready hassle free. Inigo onoka digage musene nego onoka igekanu akaige. This is PAPICHULO Papi Chulo, ladies and gentlemen. Sio Saimo jitago Anko Saimo urathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Inoro shesheni hakuhe nawe na nowe gagoririkania wa maitwa tere utha ici turarie nawe kuri ndogi muno maigirite kure kwa rembesha maisha ni tondu ni marenda muturire wao thakare o tarembesha maisha no guthakaria muturire no guthakaria mwago wa gukorwo gitura wina tuvesha ni tondu ruo menye o muthenya thini wa tabarira citu kuri andu mare hotanira 10,000 50,000 200,000 300,000 ona kimandika ya shiringi 1.5 million Kenya shillings o muthenya wa Jumamothi ni otho kwigwatira mbeca icio rahuro star 272 star 1 hash Inoro FM shesheni yaku na jokera rigi wega turahura star 272 star 1 hash shokiro miremitiratara oya kanyaga akona we othake wihotanire rembesha maisha ni tukinega telefoni BCRB license number 199 na muthako itumwagiru kuri mundu takinyetie miaka 18 menya ate wega no iguthakire kana muthako ino no igukuire meshiria ugo ne hari bata mwega muno makiria guthaka we wina wigere inigo onoka digage musene nego onoka igekanu akaige. This is PAPICHULO Papi Chulo, ladies and gentlemen. Sio Saimo jitago Anko Saimo urathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. na ndiramenya ukorago wihokire umundu re wendete ni mutumia waku ni ciana ciaku no cio ukorago wihokete kumakuira muthiri ndagoro gikurehera we go ni tondu riu ni onjereria thorime na njihoke kuya ukui na ina matereva mena uigirire kindu mwaganete customers ni maraheo cashbacks mathi thavari ciao na we go. Download we go kuma Play Store kana App Store kana utumeretwo we go kuri 2425 onawe kuono shaba we go and let's go. Come on. Mbete ya wendone yaku Indosho desha kwane shaku Ashari yako matweke yaku Na kengai wakwane waku Gai wakwane waku Kereka nirone kiugete Andwere mendanete Hatika genoge katagate Maikare mendanete Kereka nirone kiugete Andwere mendanete Hatika genoge katagate Maikare mendanete Come on. Danger beat. Makweraga urabe urashina mohu Magakwera urabe wikuta bomu O weekendi nimaragwetera fomu No oyo mwene wopangite gukuhikia Makweraga urabe urashina mohu Magakwera urabe wikuta bomu O weekendi nimaragwetera fomu
kweli we motaka we mohe sura na madiaba karero nyashara kuwega Nairobi we hogeisi jamba makweraga urawe orashina muku magakwera urawe wekwotagia maragwetera fomu no oyo mwene wopangite gukuhikia oyo mwe oyo mwene wopangite gukuhikia oyo mwe moda ni oyo mwe oyo mwene wopangite gukuhikia ne wanja asali uwanja asali rekenguire wendo rafatara kwero tandowe mwene no ureonera manjira atenie hanarioa nadirega wetero fomo wikendi rekenguire wendo rafatara kwero tandowe mwene no ureonera manjira atenie hanarioa nadirega wetero fomo wikendi maisha mware wa maito no karera tago alasi marina mundu witago wanja asale hena kaudo mwana itora igwa dina koria ni ugobatie kunjira hena kaudo wa ndaigwa wa macari ndunajuria bu ngwiciria ni uretie hakuria we muria wa ciuria ciothe ngwiciria ni uretie asa ti ciothe toko hena kaudo itano uria nikire kukwendaga ni kwendaga we riu kia nguhe kanya ga kwiyuria kiuria na wicokerie ta wiyuria na wicokerie nitwaririe yuthi nitwaririe ciakwa ni ciumire nene riu ingiuria eke ndiyurie haya hihi andu niku manginumirira niko andu manginumirira niko andu mangigukora reke ngwirehe nyamu cietagwo memenyi joy niki ciokire ikimemenya ikiruma page ya reke ciume nene ya Facebook. What do you mean? Negithie pio tukiambia fresh kogwa andu no macemanie nani kuria kwa reke ciume na ene na alasi mwena wa Facebook. Iyo niyo page ira turarumirira kwa right about now na gukunge guothe magi search alasi genge ni magucemania nani na matikariganirwo ni gukorwo magi subscribe mwena wa YouTube iria ni reke ciume na ene na magaikaraga hau o Thursday marikia kuihuria magathie na hau magacuthiriria niki kaigirira magacuthiriria riri Timohahe ciumaga nene we tiri andu ega nyu content creators ona arafu mwikiraga top kiria karia kache karia kau mundu akahurwo takamothe kararia kamothe no menye he mundu madamu watigirwo ni muthuri we na text message akirisi tutigawona cio gatutigawona ki wandiki yaku ugaga atia wandikirwo atia methamire yothe ni enjoy akwandikire message no father sikia twiriria tiriri mundu wothe uragutiga kana mundu wothe utiganaga na message ti mugima ni mwana kuguo ucio aikora mundu waku agutigire ni message there was a kid you were dating a baby andu akihitagia wagirwo kunyitwo wekaga atia na mwana miaka iyo nie we totally mundu mwego na nini kuna mwana wa TikTok ni alasi reke ciume nene macambiki ndugiturehera gitau wa Melon wa digital wa digital muthenya ucio tutikaruga agoka na Melon ni kuria tukaria Melon kariaga nona Melon ugo cigana ino kamundu aka ni karia ithatu mai mau mothe ni akwenda roro nikio getirwo ugo na getirwo ugo ni andu ariri marigiti
Okay. Gathiete ku kamundu kare kamera ni gatikirire muno. By the way, can you imagine? Kaingiraga kahata mero ni kuhata. Proper. Ona agatondu na gatithigire na sukari. Okay. Ni gacio iti gwa teithio tulingaringa guo. Korora guo ni kali spaka. No. Meroni. Watu 2-3 hivi tukizimalizia. Watu 2-3 no nyambire geithie family yakwa yothe. Andu othe moi metanitio na githinji uyu gwitwo wa Mobi kana Alasi makiambe mamukire ngeithi. Ndamya othe me tuned kuma kuria guo Muranga ya kuria Mukui, Muranga ya kuria Kandara na kundu guothe magiko marathikiriria. Na ndirete ndo meke ati reke page ni hau ndugite mundu renda kugeithio mageithie auge ageithio koguo reke ngeithie ria tatu matikakiuge atiriri kai urahenanirie kari gani mageithie tatu no problem. Gatua Monica Jane Karaja, Pretigala Sally Anyoro, Favored Mary Mboro, Njagi Magi, Sarah Jemo, Mwagi Jamaa, Moses Kimani, Grace Kairetu Kamwagi, Born to Tio, Sarah Alvin, Annette Williams, Mary Rudy, Javan Derito, Niaigi Mono, James Kamau, inyuo, the mora ugete Mugeithio, Karaja, George Getheji, Othe magaithike Vero Karaja, Irimu Karaja na family yothe magaithike. Thank you. Nitokena muno Alasi. Wagithie kiugo kigithirie macabiki macio. Na ukimera mathina mbere gukihuria makiu magana cio. Na ni maroragio ugacoka ririko. Muthenya ucio wari muconene-ini. Ndire na mwai. Thiko ici angane. Na kawigi kauma. Na kawigi kau. Ndairete. Ngai ni acenjagia maundu. To come back. Na ndimurugire. No, okay. Esi menyete ginya kuruga bacons. Kai wagithaka. Tianandi. Ni ugucoka. Thank you. Asante sana. Thank you my dear Dwaguka. God bless you so much. Bless you too. Wow. Kuihuria ne kuihuria na muingene wa ndwaria matahuthagira kiraiko njitagwo Waithaka wa Jeni kana Kiraiko Master na urathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira gukugwa Inoro FM. Mohoro-ini maitu ithari kihanda. Thirikari kuranira kuguithia marihi ma bithi thiini wa mathukuru ma university. Mung'ethaniro kuga maobitha anene a ugitiri bururi-ini nio mavangire njama ya kwagagia aruna ao mwena wa Kauro Murang'a. Minister Murkomen gwikinya mwena wa Dodo Laikipia thutha wa obitha umwe kurago ni Kinai. Wana cienda wega thaa 10 cia hwaini ni tuguka tuigwe ritwe riu rithomagwo doldo kana dodo kana duru mundu witagwo Auntie Fidelis of Ng'ang'a. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithari handa. Shesheni hakuhe nawe. Thank you. Nidakena gatho cia mwanya muno makiri ni ndu wa wewe etikira guikarana na ithu kuma hindi cikihandire wega thaa 8 mundu etagwo Gitau wa digital ndiramuona haha getho nake akorwo kiuga bye bye kuri family yothe ya online Gitau of digital. Yes Joy, thank you so much. Ni ndu wa gutrehera Alasi tumuoya ki interview this muthe get kumumenya wegega. Yeah ni gatho muno makiri ni mundu othe uma online itu ya Inoro FM, YouTube na Facebook live ndamucokeria gatho ona mwana wa TikTok ni Inoro FM na by the way ndamuhoya humble request mo follow page itu ya Inoro FM ya TikTok udumo na Facebook to grow tondu ndimonete na taguthi na mbere na kunyitanira githemba kiu ni njitagwo Gitau Melon wa digital. Thank you so much, see you tomorrow same time same place. Thank you so much mundu gwitwo Auntie Fidelis wa Ng'ang'a. Thank you so much. DOL Aya ndiuma maiki na niguo jariri we fiti dol waiga dodo uli otherwise interview ya ni Alasi yes. Mathaka muno ni njui ndendaga andu matari na iundu tanie endaga mundu wina
kiundu we kingiinainia thi but it was a beautiful interview. Arasi ni ndimurumagirira kuria mitambo-ini na ni araruta wira mwega. Thank you, keep it up. Nĩ ngatho mũno na rĩu to nĩwe yamba tũrakwenda kũrĩ ũguo kwareke ciume nene twendaga tawe ahoreru Nini okwaga content. Acha ithuĩ tũtikinyagĩra content twĩkaga kũ-inspire na andũ no mende mũno kũmenya thabarĩ ĩyo yaku ya nginya hau ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No riu wanjĩra njuge kaũndũ andũ matoĩ nĩ ngwaga tondũ hatirĩ. We ũkaciume nene ciumaga ũguo. Haya nĩ tũcire thutha wa hema. Otherwise it was a beautiful show. Thank you. Thank you ndo ntoke na Auntie Fidelis. Amiru ajera tuthome uguo riu. Mashabiki ma Facebook magĩigua gĩthoma rĩtwa riu uguo na tondũ makĩnjũĩ mahota hihi gũkini misunderstand. No ke ngoguo ndagĩthoma ndondo gĩkari uguo tondũ ndihoketwo mũno. See you tomorrow, Friday. Maneno na DJ Mark Jones. I love you so much. Itagwa Joy wa Masharia. God bless you. Good afternoon, good evening. Cuando de no
metagwo Kihara Sisters aruru etagwo arume arankinya wega thaa 10 cia hwaini guku kwa ino riri ni ihinda riega tu ria komba kuigua mohoro na njira ndaya thutha ucio tucwacwe twe hamwe muthenya wa aramithi njega muno twathukirwo o ingi ino aramithi ya tariki 31 mweri wa July 2025. Are you welcome? Leo tugucwacwa twe hamwe o nginyagia thaa 1 hwaini. Abere no mohoro na njira ndaya thutha ucio tucwacwe mugambo ciraigu kare mwega na wajuguna hairi muna ni uganitwo muno matura-ini ma Githumu abamanish thaa 10 hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro hwainĩ. Thirikari kwanĩrĩra kũgũithia marĩhi ma bithi thĩinĩ wa mathukuru ma university. Mũng'ethanĩro kuga maobitha nene a ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩo mabangire njama ya kwagagia runao mwena wa Kahuro Murang'a na Minister Murkomen gwĩkinya mwena wa Doldol Laikipia thutha wa obitha ũmwe kũragwo nĩ ekinaĩ. As the united opposition, we will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation. 2 days ago, the camp that had been established in Seki area was attacked by bandits. It was going to block them from accessing homesteads, ranches, private and commercial ones. Togoretu magituika dealers hado ha leaders matikona fata nare mama ikirie kura. So besha ciekuo ne togoretu matedago teithia na ndubatadago ika uria meke kira mathurirwo meke. Mitaro yothe ya gutwara mai magiko yatwikire mataneti maciora mikura nyongo ona ndino hoiciara nagira kuu iciaranagira kuu cikoragia andu wira-ini riu tutirona hena kihoto gia kuongerera thirikari cia kaunti mbia tondu matiraruta wira. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Ministry ya Gĩthomo nĩ yanĩrĩire kũgũithia marĩhi ma bithi thĩinĩ wa mathukuru ma university. Na ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩtũmĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Dr. Beatrice Inyangala augĩte ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa gũkuruhania mawoni ma anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rũu rwa gĩthomo. Na nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũhũmũra aciari aingĩ arĩa makoretwo magĩkaya nĩ ngarama ya igũrũ ya kũrũgamĩrĩra mathomo ma ciana ciao ma university-inĩ. Na rĩu mathukuru ma university matanyĩtwo kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa marĩhi kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa kenda arutwo makĩambĩrĩria semester ya mbere. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Atongoria mwahu-inĩ wa mũng'ethanĩro rĩu marenda minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja makuithio mũrigo wa gĩthagathako kĩrĩa gĩatũngirio atongoria mwena wa Murang'a mũthenya wa Kiumia. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro atongoria ya Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Martha Karua maugĩte anene aya a mbũtũ ya ũgitĩri nĩo mabangire njama ya gũtharĩkĩra atongoria mwena wa Kahuro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa maumaga igongona-inĩ rĩa kanitha. Na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua augĩte ũira ũrĩa ũrĩkĩtie gũtemanio kũrĩ rũhonge rwa gũthũrima mĩgendere ya maobitha borithi IPOA nĩ mũiganu kuonania kũna atĩ rĩarĩ igeria rĩa kũnũha atongoria acio. Rĩu marakĩenda IPOA ĩtacũkie makinya kũrĩ maobitha arĩa othe makuruhanire njama-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu maugĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnyagia cukari wa maigĩrĩra ũrĩa ũrĩkĩtie kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ. As the united opposition, we will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation. We will not allow the proliferation of fake news and propaganda to define our time. We expect IPOA to treat this evidence with a grave concern
that it deserves. We can no longer allow the present criminal acts and subversion of the rule of law to continue because of orders from above. We are saying enough is enough. But also we must say this to William Ruto. The tons and tons of imported sugar that we know you and your cronies have already imported, is now very clear that there was a plot for you and your cronies to bring in the sugar. Na atongoria ningĩ nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩhĩke kũharĩrĩria ithurano nini icigo-inĩ ngũrani. Maugĩte marĩ ta mũng'ethanĩro makarũgamia mũhũranĩri ũmwe o gĩcigo nĩguo mahote kũng'ethanĩra na thirikari. We expect them to issue a roadmap, particularly on these by-elections immediately. Many of them are waiting for that date, so let them do that. And when you want to know that this will be a truly one-term administration, it will start with the by-elections. We will be fielding joint candidates and we will be whipping this administration right from Banisa to Malava. We are prepared and we are set to make it a one-term president. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩaranĩirie atĩ nĩ gũgwakwo kambĩ igĩrĩ cia maobitha borithi matũũra-inĩ ma Seki na Arjiju gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Mwerekera ũyũ ũgĩũka thutha wa obitha ũmwe wa mũhohio kũragwo na wangĩana maragurario nĩ ekina arĩa maratharĩkĩire kambĩ yao itũũra-inĩ rĩa Shulmai Doldol gĩcigo-inĩ kĩu. Na akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia rĩrĩa egũtabanĩtie gĩikaro na honge cia ũgitĩri na mũingĩ, Murkomen augĩte nĩ gũgũkorwo na birigiceni ya maobitha borithi a kũramata mĩtitũ KFS ũndũ ũmwe na arunao a mbirarũ arĩa mekũhamũrithia mĩitũ mũtitũ-inĩ wa Mukogondo ũrĩa wanahũthĩka ta wĩhitho wa mĩitũ ya mahiũ. We have agreed in the security meeting that the next 2 months those two camps must be established. As you know, 2 days ago the camp that had been established in Seki area was attacked by bandits who know that as a result of establishing that KPR camp, it was going to block them from accessing homesteads, ranches, private and commercial ones. They know that route was being blocked, and that's why they viciously attacked the camp without stealing any livestock, just to attack the KPR officers, whom unfortunately we lost one officer, and about 4 of them are in hospital here in this town, and I will be visiting them later to see them. And I just want to say this, that corner is our remaining challenge, and I assure the people of Laikipia and the country that concerted effort, multi-agency together with KDF and Kenya Forest Service, we will take over Mukogodo Forest that has been occupied for many years and has been used to as a safe haven for criminals to attack people in Laikipia and also in Meru side. Thirikari nĩ rutĩtwo mahĩtia kũrũmĩrĩra mendekithia ma kũramata wendia wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mararutirwo nĩ rũhonge rwa Nakada. Na ũrĩa warĩ mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa rũhonge rũu rwa Nakada John Mututho augĩte mawatho maya matinahutia na njĩra ĩgwete ũrĩa njohi ĩrĩa ĩtarĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho ĩgũkorwo ĩkĩhũranwo nayo. Ekwaranĩirie na mwandĩki witũ mwena wa Naikuru Robert Wamaina. Ũhoro ũrathiĩ ũronekire ira ti ũhoro mwega tondũ nĩ makwĩna thĩna mũnene mũno wa njohi. No thĩna ũyũ rĩ nĩ tũbatiĩ gũthuthuria kĩhumo kĩa ũhoro wa njohi na ĩno njohi ya kũraga ici njohi nganani waimire kũ. Njokere rĩngĩ onarua ũrĩa ndaigĩte mwaka wa 2009 kũrĩa bunge na njũra nderire mũtigaire president Mwai wa Kibaki atĩ gĩtũmi gĩa kũingĩrĩra biacara ya njohi twendaga yũke ĩtuĩke njohi tirĩa njũragani ti ũrogi tũrendia. Na hihi mawatho maya tũronire mũthenya wa ira kũrĩ ũndũ megũteithia kũhũrana na njohi ici ndũrũ kana njohi njũragani? Acha magũtongia borithi tondũ mũtaratara ũrĩa marahũthĩrire ti mwega. Nĩ mangĩrathuthuririe zaidi mamenye nĩkĩ kĩrarĩ ya Kenya tondũ nĩcio imwĩretwo njohi ti njohi nĩ ndawa cia kũrebia igakorogwo igekĩrwo rangi igetwo njohi. Koguo nĩ mangĩraturirie mamenye atĩ nĩ acio mararehe drugs icio igetwo njohi. Tũtwari ũhoro wa ma no warora policy ĩyo hatirĩ handũ ĩrariendetwo yo. Nĩ mangĩrathuthuria matwĩre atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa muonete rĩ thĩna wĩna white spirit
kana nĩ supermarket kana wĩna petrol station kana wĩna bar kana wĩna kĩ thĩna nĩ mũnene ũkĩra ũguo mbere biũ nĩ ũrĩa ndĩ wĩrĩ nĩ atĩ watho wa mũtũthũra ũbatiĩ kũrutĩrwo wĩra tu warutĩirwo wa mbere he regulation yetagwo quality wakora enda kũnyua mũratina no kũrĩ na indo ithano uruge mũratina ũrĩa ũhuana na ũrĩa wagĩrĩire nĩguo watho wa mũtũthũra ugĩte wakora enda kũruga vodka na gũtirĩ vodka Kenya by the way ũhũthĩre mũtaratara wagĩrĩire wakora nĩ buzari ũhũthĩre buzari yagĩrĩire nĩgetha njohi iria ciothe yũraganire cieherio. Rĩu tũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo na rĩendekithia rĩa minista wa kĩgĩna John Mbadi gũturanĩra kĩgĩna kĩa basarĩ hamwe na ingĩ na kũhũndũrwo ministry-inĩ nĩguo kũrũgamĩrĩra gĩthomo no rĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte aciari hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena wa Roysambu gũkũ mũciĩ wa Nairobi makinyĩrĩirie bata wa ikĩro cia gĩthomo kũgacĩrithio makĩnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thika Road Primary torĩa Sam Njuguna aratarĩria. Rĩrĩ nderetie thiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ mwerekera wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa ikĩro cia gĩthomo kũgacĩrithio. Atongoria magĩtuĩka dealers handũ ha leaders matikoragwo na bata na arĩa mamaikĩirie kura. So mbeca ciĩkuo nĩ atongoria matendaga gũteithia na andũ matendaga gwĩka ũrĩa meke kĩrĩa mathurirwo meke. Nĩkĩo ũkoraga cukuru nĩ ciatiganĩirwo na education sector ũgakorwo nĩ yathire thĩ mũno. Aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thika Road Primary mwena wa Roysambu arĩ nĩo aica ikuĩ kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gũturanĩrwo gwa kĩgĩna kĩa basarĩ na kwerekerio thĩinĩ wa kĩondo gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Susan na Muchembi na Charles Onjiwi ni aciari thukuru-inĩ ũyũ. Ningahimiza tu waweze kushikana ndio watoto wetu waweze kupata kusoma juu unapata demo watoto wanakosa kusoma wanaweza kuwa chokora wanakuwa wezi. We have come to learn of this organization that has come to assist this school in terms of infrastructural development. When you look around, Thika Road Primary School has been left behind because in terms of development it is actually nil. Marĩtio hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa indo cia mathomo thukuru-inĩ wao kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kuona ikĩro cia thukuru ũyũ ikoretwo irĩ cia gĩconoko. Mathondekere ya ceilings cia irathi cia gũkũ Thika Road Primary irathũkĩte mũno iragwagĩra nginya ciana magĩthoma nĩtwamekĩrĩire ceilings irathi 8 nĩcio tũgũkĩte kũlaunch nĩgetha tũmatigĩre nĩgetha menderee gũthoma. Cukuru citũ cia thirikari nĩ ciatiganĩirio mũno ona ici cia gũkũ Nairobi ona nĩ njũru gũkĩra ikoragwo gĩcagi-inĩ. Floor cia gũkũ nĩ thũku mũno na tũgũthiĩ gwetha arata na andũ a wendi mwega tũke tũthondeke tũgeithie gũteithia floors cigana ona cia irathi ci gũkũ. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene wa thukuru wa Thika Road Primary nĩwe Faith Gĩkunda agĩthingata thirikari gwĩkĩrĩra ona kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wao wa wĩra. Babu ni shule ilijengwa kitambo, unaona ceiling ilikuwa imeisha kabisa ikaharibika kabisa. Hapo ndipo Ndirango Foundation waliweza kututembelea na wakaona hiyo haja. Na tunawashukuru sana sababu tulishikana mikono na wakaweza kurekebisha ceiling ya madarasa 8. Kwa hivyo watoto wetu wako na furaha, walimu wako na furaha na pia wazazi vile mmeona siku ya leo wamefurahia hiyo kazi nzuri. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa Thika Road Primary Roysambu gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ona thengia ya thirikari cia matũra gũkorwo igĩtetia thirikari nene nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo kaunti. Akenya nĩ morĩtie thirikari cia kaunti cigĩe na wĩigĩrĩrĩki wa kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩra. Aikari mwena wa Molo maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra motungata makinyanĩru kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Rĩu marakĩũria atongoria kaunti-inĩ ĩyo kũigĩrĩrĩka na kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra na nĩguo mũingĩ ũhote kuona motungata ma thirikari icio. Njĩtagwo Gĩthuka wa Mbũi, no ũndũ ũrĩa ingiuga thirikari ya kaunti gũtirĩ mbia ĩbatiĩ kuongererwo ona ciringi tondũ iria menacio matirutĩte wĩra nacio tũkaona. Ta rĩu tũngĩrora taũni ĩno ya Molo matawa nĩ mahorire, matawa kuma 8 ũguo matirona thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Molo. Akorwo nĩ mĩtaro nĩ yahingĩkire, mĩtaro yothe ya gũtwara maĩ ma gĩko yatuĩkire mataneti maciũra, mĩkũra nyũngũ ona ndinoho iciaranagĩra kũu cikorage andũ wĩra-inĩ. Rĩu tũtirona hena kĩhoto gĩa kuongerera thirikari cia kaunti mbia tondũ matiraruta wĩra. Njĩtagwo James Gĩthĩnji ndĩ mũikari wa gũkũ Molo. County government hatirĩ ũndũ maratũteithia na makoretwo na karũgano ga kuga atĩrĩrĩ government national government ndamongerera
kuongerera mbeca ndiramacerithiria mbeca na ngakimaririkania ona iria nini mahetwo ni county ni national government tutire twa feel impact ya mbeca icio riu kwa ihinda ria miaka 2 kana 3 kuma riria Moro yatuirwo municipal ni twerirwo ati turiheagwo 100 million per year iria ciriokaga guku gwitu nigetha cigatwikira maendeleo no kuma riu miaka iyo 3 ri hii ni gugiukite milioni 300 ona tutire twa feel impact ya milioni 300 thiini wa itura ria Moro ici no ciigwatio makoragwo nacio cia kuga ati mbeca ni matiraheo ni national government uguo ni maundu makoretwo ni kamutugo koguo thirikari ino ya county government ni kamumenyero imenyerete gagwitagia mbeca no na iria nini mahetwo ri kana iria menacio ri matiri undu mahotete gutwikira nacio. Rũhonge rwa waki wa barabara mataũni-inĩ Kura nĩ rwanĩrĩire kwambĩrĩria waki wa barabara ya Links iria ĩ mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali mũciĩ-inĩ wa Mombasa na nĩ thutha wa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo na kĩrĩro kwa ihinda inene igũrũ rĩa gũthũka gwa barabara ĩno na minista wa ũkui kaunti-inĩ ĩyo niwe Dan Manyala augĩte waki wa barabara ĩyo hamwe na barabara ingĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa kanana akiuga waki ucio gutafanio kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nake obitha munene wa traffic Mombasa George Kashmiri augite ni mathundurite mubango wa guthuthuria aria marakiruka mawatho ma barabara akiuga ni marikagio ngono kwitukira mutambo ucio wa kiriu. Magari yale yatakuwa yanatoka sokoni itakuwa inatumia barabara ya kwa Karama ikitokea na Ratna ama barabara ya kwa Karama ikienda ikipanda ikiingia barabara kuu ya Mombasa Malindi. La pili ni kuwa magari yale ya kwenda City Mall ama Nyali Center itakuwa inatakikana waingilie barabara ya Mount Kenya. Tukurekereria mwena wa Kajiado kuria ona thengia President William Ruto kurugurio thondeki wa barabara ya kuma Ilasit Rombo guthii nginyagia kaunti-ini ya Taita Taveta mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu mihango ya thondeki wayo ndiri yarikirira. Aikari maugite makoretwo marituhirwo muno ni mithiire na kuremwo ni gukua mirigo kuma migunda-ini yao. Wacuka wa Kiarie ni athikiriirie makaya mao. Muingi wa Rombo gicigo-ini kia ũmbunge gĩa Kajiado ya mũhuro ni matetetio ni guthukanga kwa barabara ya kuma Ilasit guthii nginyagia kaunti-ini ya Taita Taveta makiuga ona thengia wa President William Ruto kuruguria waki wayo mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu gutire ugaruruku monete. Hii mambo ya hii barabara kweli imetupa changamoto sana kwa sababu walikuja na kazindua barabara lakini mpaka sasa hatujaona kile inaendelea kwa hii barabara isipokuwa kuna vile tuliona magari zinakangua barabara lakini kweli tukiangalia kweli hiyo si ujenzi ya barabara. Kweli inatuogopesha sana kwamba hii barabara siji kama kweli tunatengenezewa. Kwa section ya bodaboda kweli sisi kama bodaboda tunateseka kweli kwa sababu ya hii barabara. Tunateseka kweli kwa sababu kweli saa zingine unatoa mzigo huko mashambani kweli ambako ufikisha hapo town imekuwa kazi. Na kuona gicunjĩ kinene kia aikari gũkũ mehokagia urimi maugite ni maragia na ihinda iritũ kumĩra irio ciao mĩgũnda-inĩ. Tuna changamoto sana kutoa mazao yetu shambani imekuwa ni shida. Tumekuwa barabara hii inafanya tuuze vyakula vyetu kwa bei ya chini manake hakuna watu wanataka kuja kwa barabara ambaye haina lami. So mimi naomba serikali tukumbuke ile ahadi ilitupatia barabara tunaomba uweze kutupatia. Tuna changamoto sana ya ukulima kwa sababu ukijaribu kulima